Nĩko kahutĩtie rĩu. Na gatige gũikara na gũkũ kĩanda rĩu. Nĩ kanene. Waria rĩ, no gũcoka gacoka gagatindĩkwo nĩ kĩni, nĩ kĩreru. Alright, ndĩrenda wĩgwete marĩtwa maku na nĩtũkoretwo twĩ nawe ihinda rĩarĩ ho na he andũ ũkĩte gwetha. Ha marĩtwa wĩtagwo ũũ? Njĩtagwo Kamilo Chege. Kamilo Chege. Kuma Murang'a. Kuma Murang'a. Kamilo Chege. Kamilo Chege. Kamilo Chege. Kuma Murang'a. Kamilo Chege rĩ, nĩ harĩ ciana wethaga? Nĩ ndĩrenda ciana igĩrĩ cia mwarĩ wa maitũ. Nyamũ no ĩracoka kĩara, nĩkĩo ngugaga atĩrĩrĩ, nona haha ũmĩtegũre, ũmĩtegũre one. Kamilo Chege, wethaga ciana cia your sister? Cia my sister Wanjirũ. Wanjirũ. Wanjirũ wa Kamilo wa Julia. Wanjirũ Kamilo. Kamilo. Julia. Julia wa Maitha nyinyi. Julia nĩ mamu wanyu? Julia nĩ maitũ. Na Kamilo nĩ baba wanyu? Eh. Wanjirũ nĩ nĩkĩ ekire? Wanjirũ rĩ, okire akĩra maitũ nĩonete mũthuri. Koguo nĩ arenda gũkua ciana cia ciana ciake. Rĩu maitũ ndangĩakĩregire. Na ti mũthuri okĩte nake. Wanjirũ atĩ akiuga oka kuoya ciana ciake? Ĩĩ. Tondũ ciareragwo nĩ mamu wanyu? Ciikara na maitũ. Ĩĩ. Rĩu ciana icio rĩ, acikua rĩ, agĩũka gũkũ Nairobi Korogoco. Mũndũ amũra makoragwo nake rĩ, ndacokire kũmũmenya thutha akua. Tondũ nĩacokire mathiĩ na kũu, nĩ arĩ mũmbarũria. Athiĩ nake mathiĩ na gũkũ rũgũrũ rĩ, kwao kwao rĩ, agĩcoka ningĩ agĩtigania ciana na kũu. Kũu kũrĩa kwa Kwa Mbarũi? Mbarũi akĩingatwo. Ciana rĩu ciĩtagwo nao? Ciana igĩtigwo, ciana ciĩtagwo Kamiro. Kamiro. Na Maina. Na Maina. Ĩĩ. Na maciarĩtwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Wanjirũ. Wanjirũ. Wanjirũ rĩ? Kũrĩa Ithanga. Tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, wa Ithanga. Wanjirũ nĩ gũkua akuire? Wanjirũ nĩ gũkua akuire. Mũmbaru agĩcitwara kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Matwarĩte nake athiĩte kũhikana kũu kwao. Maikaranga kũu agĩcoka akĩingatwo. Nyamũ no ĩrarehe thĩna. Akĩingatwo. Aingatwo rĩ, rĩu agĩcoka gũkorogoco Nairobi. Wanjirũ. Ĩĩ, na akĩrĩ mũndũ wa njohi. Nĩanyuanga njohi. Rĩu aingatwo rĩ, agĩũka kuo nĩguo ambĩrĩrie magĩcoka magĩcokana na mũndũ ũcio ti mũmbarũria nake agĩũka. Ũcio wetagwo William. Rĩu maikarania nake gũkũ Nairobi rĩ, gũkũ no arakora nginya irio cia kũrĩa nginya kĩ, arĩu nĩ makĩrĩaga. Rĩu Wanjirũ rĩ, agĩkuĩra kũ? Kũu Korogoco. Na agĩkua hĩndĩ ĩyo ciana ciĩkũ? Ciana kũu rũgũrũ. Kwa Mbarũwe? Ĩĩ. Rĩu niĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndacokire gwethwo, ngĩkĩoneka. Ngĩkĩmenya rĩu andũ makĩranĩra kwa Wanjirũ. Kwa Wanjirũ. Ithanga. Kaguku. Kaguku. Ĩĩ. Rĩu koguo tũretha Kamiro na Maina. Makiuma mũciĩ maiganaga atĩa? Kamiro arĩ na mĩaka arĩ na mĩaka 6.5. Arorete mĩaka 7. Maina arĩ na mĩaka tuge arorete mĩaka 5 tondũ arĩ na mĩaka 4.5. Alright. Mũndũ ũgwĩtwo Kamiro wa mũthuri wa mũtumia ũgwĩtwo Wanjirũ na harĩ na mwanake wĩtagwo Maina. Wacha niwaongeleshe kwa Kiswahili. Nyinyi mlikuwa mmezaliwa na mama yenu Wanjiru Kamiru, kwenu kulikuwa Murang'a. Mama ali, Murang'a Ithanga. Ulikuwa umeole, alikuwa ameolewa na mtu kutoka kule Luyaland. No uririkana rĩtwa rĩa mũthuri ũcio? Etagwo William. William. Baba Kambo ambaye aliwachukua ni anaitwa William, hiyo jina ingine mzee hakumbuki. Mzee ambaye yuko hapa hivi ni your uncle. Kama mnatusikia kutoka kule Luyaland, kule sijui ni kama Kamega ama ni wapi, kule Western, mnaweza kuwasiliana nasi. Rĩu rĩ, nĩ twamba tweka itirĩko rĩa mbere no ngũgwĩta rĩngĩ nĩ ũndũ wa mathaa maitũ tondũ twĩna ngurubu ĩngĩ ĩtwetereire harĩa nja. Na wanjĩrire nĩ ũthondekaga andũ. Niĩ yakwa nĩ ndagĩtarĩ. Wa mĩtĩ. Wa mĩtĩ na nĩ certificate yakwa nĩ wega. Waheirwo nũ? Ĩĩ, gũkũ Attorney General. Aya, mwanake ũyũ wanjĩrire, mũthuri ũyũ atĩ aroraga mũndũ akakũrora haha, akwĩra mwanake ũyũ wanjĩrire rĩu thĩna wake nĩ ũrĩkũ? Ndakwĩrire thĩna wa mũthuri ũyũ rĩ, ona no ngũmuonete rĩngĩ. Thĩna wake nĩ thakame agakorwo ndĩ ti theru na nĩ akorwo na pneumonia. Njega. Ĩ mũcinaga haha ũguo mbaru-inĩ o mahinda o mahinda. Rĩu ndĩrĩgwĩta hĩndĩ ĩngĩ ũtarĩrie andũ wĩra ũrĩa ũrutaga no mathondeke. Githĩ tiguo? Na ũkĩmere Ona nĩ mũtarĩ andũ. kũhĩngĩcĩka nĩ mbeca rĩ, ningĩgĩte thibitarĩ nene mũno tondũ nĩ andũ aingĩ mokaga mabatarĩtio nĩ niĩ. Maumĩte nginya ona angĩ thibitarĩ na kũrĩa kũngĩ na kũrĩa kũngĩ na ngamateithia tondũ naniĩ ndiũragia mũndũ ũturagwo nĩ ha. Horera oro ũguo. Rĩu ũmenyaga nakĩ? Menyaga na kĩrathimo kĩa Ngai tondũ ndagũthima thakame rĩ, ndoraga ciara, ndarĩkia kũrora ciara rĩ, ngarora ciara na kĩgokora, ngona pointi cia thĩna ũrĩa wĩnaguo. Ũgacithoma. Na ndarĩkia gũthoma rĩ, ndigũkũria nĩ haturaga. We nĩwe nĩ niĩ ngũkwĩra. Haya. Na we ũtũraga thibitarĩ ugaga ũturagwo nĩ mũtwe. Rĩu tũgwĩka ũguo ĩ. Ũturagwo nĩ nda. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ngũgwĩta. Rĩra ngurubu ĩyo ĩngĩ yũke na certificate ũgoka nayo. Ĩno. Ĩĩ ũgoka nayo. Na ũgoka. Ona no nyende ũmĩone. Na ũgoka na ũke. Rĩu ndĩrenda wambe. Ũkĩrĩ naguo ndĩ naguo haha. Haya. Ndĩrenda rĩu ume. Acio angĩ moke. Njoke rĩu njoke rĩu twarie tũũndũ tũu twĩgiĩ. Ĩĩ ciugo ũkũnengerwo nĩ ici ndĩ nacio. We horera oro ũguo nĩ ndĩroka. Gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ na angĩkorwo nĩ mũratũigua na mwaciarĩtwo nĩ Wanjiru Kamiru. Kamiru. Na wewe unaitwa Kamiru na unaitwa Maina. Wewe wetagwo Julia wa Maina. Na mko kule Western. Na mwaicũwe. All right. Jega. Mwaicũwe wa Maina. Haya. Na mnajua nyanya yenu Kutoka Ithaka Kaguku. Shosho ambaye anaitwa Wamaida kutoka Kaguku. Anko anawatafuta, tuko hapa. All right. Moke ndĩramenda. Thank you. Rĩu mũrũ wa Kamiru rĩ, amba ũkinye hau nĩtũkwaria. Aya, gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ na twĩna mũrũ wa Kamiru, mũthuri ũcio, nĩ mũthuri ũcio ena ndeto nĩ harĩa ithaa ritũ hatarĩ. Rĩu nĩwe rĩu nĩ ũretwo rĩu nĩ Njenga. Na nĩ ndagĩtarĩ wa ndawa cia aya a kienyeji. Kĩmerera. Ĩĩ cia kĩmerera. All right. Mathaa maitũ mathiĩte oro wega Njenga. Rĩu thiĩ ũndehere andũ acio angĩ. Gwĩciria nĩ ũkacino na Rĩu njuga. nĩ ũkũnjarĩria. Niĩ nĩ ngũkwarĩria. Ndithiĩte. Aya, sawa sawa. Na tondũ ndĩna kanamba gaku rĩ. Ndithiĩte na mĩrigo yaku ndĩranũngania ngũnene. Ũkĩ. Aya, hatirĩ thĩna. Gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ. Ũcio nĩ ndagĩtarĩ. Na okĩte gwetha ciana cia sister yake Wanjiru ciathire na mũndũ ũgwĩtwo William. Na hawa watoto walikuwa wanajua shosho yao Julia wa Maina. Shosho? Ikara haha ũcio reke mwĩre akweherere we ũikarire kĩu. Githĩ tiguo? Kũhana atĩa kũrĩa kwanyu? Nĩ kwega. Okay. Aya, we ũratũthikĩrĩria ndĩrenda tu o gũkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ twĩna kĩng'otore gĩaku ciringi 300,000 na ndĩrenda tu o wĩingĩre thĩinĩ wa M-Pesa TV number 303080. Na rĩu ndĩrenda twambĩrĩrie gũcineana oro rĩu. Oro rĩu ciambĩrĩrie gũcineana nĩ ngugĩte nĩ tũracineana oro rĩu 303080. Draw nĩ gwĩkwo ĩrekwo na nderwo twaheo ndagĩka 3 draw ĩkorwo ĩkĩtwo oya igana rĩaku no korwo nĩ ũkuoete wĩkĩre thĩinĩ wa M-Pesa TV number 303080 account name Kameme. Mwena ũrĩa ũngĩ twĩna ageni moimĩte mũrĩega mumĩte kũ? Nyambarĩ na nyamũ yaku nĩ ũgwĩkĩra ta mwanake ũyũ. Njenga hau nĩ wagwa kĩgeranio. Ngwĩciria ekwagĩrĩirwo nĩ gũka ena nyamũ nũngari, ekwagĩrĩirwo nĩ gũka ena nyamũ ũguo ĩ kanua-inĩ. All right. Mũndũ ũgwĩtwo haya tũthiĩ mwanake? Yes. Wĩ mwega? Ĩĩ ndĩ wa mũno. Wĩtagwo ũ? Niĩ njĩtagwo Abraham Kĩnyanjui wa Karanja. Haya. Cũcũ kana maitũ? We wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Veronica Wanjiru wa Karumba. We umĩte kũ? Umĩte Nyambarĩ. Nyambarĩ. O haha. Heho nĩ ĩrathirire? Ĩrĩ o kuo. Ndĩrĩ ĩrathira. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ. Karumba. Karumba nũ? Nĩ mũthuri wakwa. Haya, we woimĩte kũ? Niĩ ndaumĩte Tũgĩũka rĩu kũu Nyambarĩ, ndaumĩte Enos Enos Kukia. Kũrĩa kwarĩ haha. Kwanyu kĩhumo nĩkũ? Gwitũ rĩ, ngĩragwo nĩ ndũĩ kũrĩa ndaciarĩirwo, ngĩragwo nĩ Kagaa. Kagaa. No nĩ mũrĩ andũ anyu Timboroa? Timboroa rĩ, nĩ a mwanake ũyũ. Mwanake ũyũ rĩ, mami wao rĩ, aumĩte na kũu Timboroa. Ĩĩ. We wĩ ũhe mwanake ũyũ? Ndĩ tata wao. Ndĩ a nyina, nĩ mwanake ũyũ baba wao na niĩ rĩ, tũrĩ a nyina ũmwe. All right. Mwanake? Yes. Rĩu rĩ, atĩ wanjĩra wĩtagwo Abraham Kinyanjui wa Karanja. Kinyanjui wa Karanja. Rĩu Kinyanjui rĩ, Kinyanjui ũyũ watuĩtwo ũ? Niĩ ndikoragwo ndĩ sure wega. Ndoria rĩtwa Kinyanjui rĩ, nĩ watuĩtwo mwena ũrĩkũ? Ndatuĩtwo mwena wa mami. Nĩguo ingĩenda kũmenya. Yes. Yes. Na nĩ tũrarĩ nawe o area. We nĩ twarĩ o nawe gũkũ? Ĩĩ, twarĩ nawe kahinda kangĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Yes. Tata wanyu ũyũ nĩ a nyina ũmwe na na baba. Na baba wanyu. Baba wanyu eho? Aca ndarĩ ho. All right. Rĩu rĩ, wethaga kũrĩa mamu wanyu, wethaga your brother? Nĩ njethaga my brother, Makomi. Makomi. Na relative a my mother. Yeah. Mamu wanyu, a mwena wa mamu wanyu. Relative a mwena wa mami. Mũndũ ũgwĩtwo Makomi na mamu, kũrĩa mamu wanyu oimĩte, acũcũ wanyu, githĩ tiguo? No Ndona- njethaga. Ũgarire weterere mwanake ũyũ mena cũcũ. Rĩu rĩ, tata, mwanake ũyũ ũguo nĩguo tũkoretwo tũgĩka. Na rĩu ũyũ kwamba gũikare oro hau, ndĩrenda kũmũhe ndagĩka nini mũno. Tũrore kana nĩ tũgakĩona andũ ao kũrĩa akiumĩte. Na no tũgũkĩgeria. Twakorwo twĩna andũ aingĩ, nĩ rero ndĩmũhe ndagĩka ĩmwe, mathiĩ maumana na ũkari, erwo ũrĩa kwĩrwo, tũmenye rĩrĩa rĩa rĩngĩ ũka rĩngĩ. Kinyanjui? Makomi no tũkamuona. Nĩguo. Na tũkĩone a tata wanyu, a cũcũ wanyu. Ĩyo nĩ ĩrĩa ya Nĩ ya Makomi. Ĩyo nĩ ya Makomi. Na mbica ya Makomi nĩ ĩgũkĩharũrũka. Haya, ndĩrenda ũrore kamera ĩrĩa, warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Makomi wanyu. Na Makomi nĩwe warĩ mũkũrũ gũkĩra, ĩrĩ tiguo? Nĩwe mũkũrũ kũngĩra. Ũcoke warĩrie bamĩrĩ ya mamu wanyu kũrĩa moimĩte kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ, ĩrĩ tiguo? Ndagĩka ĩmwe. Ambĩrĩria. No mere we wĩtagwo Abraham Kinyanjui. Niĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Abraham Kinyanjui wa Karanja. Na nĩ njethaga my brother ũrĩa mũkũrũ kũngĩra wĩtagwo Makomi. Na Makomi ngĩkũria o harĩa ũrĩ, nĩ ngoretwo ngĩkũnyotera mũno makĩria. Tondũ rĩngĩ nĩ ndigagwo ciũria ingĩ ingĩũria. Ũguo o harĩa ũrĩ, kana angĩkorwo he mũndũ ũngĩona my brother Makomi, nĩ wega ahote gũtũnyitithania, kana one ndagĩtarĩ kana kameme, nĩgetha tũhote kũnyita hamwe. Ũndũ ũmwe nĩ ingĩenda kũria relative a my mother, arĩa maciaranĩirwo na mami, kana arĩa cũcũ, kana cousin, arĩa mangĩkorwo meho, nĩ ingĩmũria o harĩa hothe mũngĩkorwo mũrĩ, mũtuĩke a kwĩyonania. Na nĩgetha tũkĩhote kũmenyana. Na nĩgetha ngĩmenye andũ aitũ a mwena wa my mother. Asante. Thank you. Rĩu rĩ, we ũgũthiĩ kuoyaga mbũrũgũtũ cia kũmeria, mwena ũrĩa nĩ ũkuonio nĩ nũngari. Rĩu, we tata wenda gũkĩmeria we. Rĩu nĩwe ũkĩrĩ mũrwaru nĩwe tũratheca. Sawa, sawa. Njoke nĩ ũkwĩrwo ũrĩa tũgwĩka na nũngari. We ndũgakue ngoro. Nĩ tiguo? Ndingĩtigĩra. Namba, mbica ĩyo ya Makomi nĩ ĩharũrũkio thĩinĩ wa TV. Na nĩguo Makomi harĩa ũngĩkorwo ũrĩ, ũrĩa nĩ ũratũigua, nĩguo tũkorwo tũkĩnyitana na brother yaku. Rĩu andũ aya nĩ mangiumĩte nũngari. Aya, gũkũ nĩguo kameme kayũ ka mũingĩ na tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo. Ndĩrenda tu o kũririkania atĩ Farmhold Ventures 50 by 100 kũrĩa mwena wa Matu Masinga, ĩretwo Masinga Meadows Phase 2. Ĩno ũrenderio ciringi ngiri magana igana rĩmwe, ũrarĩha ngiri mĩrongo ĩtano, icio ingĩ ũkarĩhaga na mĩeri ĩtandatũ. Mbica ya Makomi nĩ weyo. Angĩkorwo he mũndũ ũrona mbica ĩyo, ũcio nĩwe Makomi, kũrĩa mwena wa Nanyuki, kũrĩa mwena, hangĩkorwo he mũndũ ũrona Makomi harĩa arĩ, please Makomi, njarĩria. Haya. Ndĩrenda gũkũnengera namba cia Farmhold Ventures 0703 55 44 33 0703 55 44 33. Wĩgwatĩre gaburoti gaku narua narua. Ĩĩ. Aya, rĩu ndĩrenda tu gũkũririkania atĩ Probox nĩ kũheana tũrenda kũmĩheana oro rĩu in the next 6 minutes. Ndĩrenda ũbeat ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777892 account name andĩka rĩtwa ka wĩkĩre bid yaku ha amount wĩkĩre ciringi 40 bas we nĩwe tũrahũrĩra thimũ narua narua. Hau nĩ hega. Okay. Mũndũ ũgwĩtwo Ndirango, asanti sana. Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ tondũ wa message yaku ndona. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Wandeto, nimekuona vizuri sana. Thank you, thank you so much. Haya, rĩu rĩ mbeca ngugĩte nĩ kũheana tũraheana acio makiuma. Rĩu nĩ narua narua twambĩrĩrie gũciheana, twambe tũhe andũ ana, acio angĩ atandatũ ningĩ twambĩrĩrie ningĩ tũmahengere o mdogo mdogo. David King'ori Kariuki narua narua. David King'ori Kariuki. Hello. David King'ori Kariuki. Kwega atia? Nĩ kwega mũno, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ũhoro waku? Ti mũũru. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Thĩka. Okay. Rĩu rĩ na ihenya na ihenya. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Niĩ hakaga rangi. Kũ? No ũcio? O, ũyũ nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrakwĩrĩte mũke mũhake rangi na mũtinahaka wega. Harĩa tũrarĩkagĩrĩria ho ĩ? Nĩkĩ kĩrathire na thĩna o hau, nĩkĩ kĩna thĩna? Rangi nĩ ũraimba. Ai, na nĩkĩ kĩũru ĩ? Tatiga nĩ ngũka. No nĩ kũhingũre? Ndikũhingũre, ũyũ nĩ mani arĩ ũrakwarĩria. Wĩ mwega? Ah. Nĩ mani nyarĩ? Ĩĩ, rĩu rĩ, he handũ gwĩkĩrĩte igana rĩaku? Ĩĩ, nĩ ngwĩkĩrĩte igana rĩakwa handũ. Ngũiguĩte mũkĩanĩrĩra gwa Kameme. Maita maigana? Nĩ njĩkĩrangĩte maita maigana ũna, aya nĩ maita maingĩ. Ĩĩ. Rĩu tũraria nawe rĩ, he mbeca iraingĩra. Tarora message oro rĩu tondũ rĩu tũkĩaria nawe nĩ hĩndĩ iratindĩkwo. Thimũ-inĩ yakwa? Ingĩũka thimũ-inĩ ya mũndũ ũngĩ. Reke nyone. Kana nĩ ĩno message yoka. Na ndũkahorio. Nĩndamĩona ĩ. Nĩndona message haha ũguo ya M-Pesa. Ĩĩ. Ya mbia cigana? Ĩno ĩranyonia nĩ 150. Ĩĩ. Nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩngĩ ĩroka. O thaa ici kana? Ĩĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩu ũkĩamũkĩra ciringi ngiri magana maigana. Na tondũ nĩ cigũka rĩ, ũgwĩka atĩa nacio? Mũndũ wa rangi. Rĩu mbeca ta ici rĩ, ndĩcinyitĩte ci ciothe. Ũkwendaga atĩa? Ũkwendaga atĩa? Nĩ ũkwĩrĩte Ngai ũrĩa ũrenda gwĩka? Ĩĩ, nĩ ndĩkoretwo ngĩmũmenyithia mabataro makwa. Ũrendaga gwĩka atĩa na mbia? Ndĩreciragia ũrĩa ingĩiga nduka. Nyendagia indo ici cia rangi na ici icio cia nyũmba. Alright. Koguo hakaga rangi. Ĩĩ, niĩ hakaga rangi. Haya, rĩu ona ũkĩhakaga ũgĩikaraga na mbia rĩ, nĩ ũrĩhakaga rangi tondũ he handũ handũ tũrenda no handũ ingĩkũhe wĩra. Ĩĩ, wĩra ndirĩ ndarega. Haya, sawa sawa. Amba wambe ũrute mbia ciaku. Haya, nĩ tũkwaria. Ũnyandĩkĩre ka message twaima wĩra. Ĩĩ, nĩ ngatho mũno, ndakena. Kugaga atĩ gwĩciragia rangi nĩ wathũka. Anyway, congratulations mũndũ ũgwĩtwo haya, mũndũ ũgwĩtwo Kĩng'ori. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Brian Kamau, congratulations. Mũndũ ũgwĩtwo John Jage, congratulations. Mũndũ ũgwĩtwo Joseph Macharia, congratulations. Acio o mũndũ ciringi ngiri magana matatũ matatũ matatũ. Ũcio ndikũhũrĩra thimũ oro rĩu, ona mekũhũrĩrwo from the other end ma confirm. No we ndĩrenda gũgũtiga na M-Pesa paybill number 30 30 70 30 30 70, account name Kameme. 30 30 70, account name No, 30 30 80. Guys, sorry. 30 30 80. Niĩ ndoiga 30 30 80. Tũrekĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 30 30 80. 30 30 80 account name Kameme. Atũharũrũkĩrie nyamũ ĩyo. 30 30 80 mũndũ ũgwĩtwo Kajim nĩguo tũrĩkie ũhoro ũcio. Aya. Thank you. 30 30 80 nĩyo paybill number yaku ũikare ũgĩbangaga na ndĩna ageni me haha mũrĩega. Ũhoro waku nĩ mwega mũno. Ĩĩ, mwathani agocwo. Mwathani agocwo mũno. Ĩĩ. Rĩu we nĩwe wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Ibrahim Kinyanjui. Ĩĩ. Kana Pastor Kinyanjui. Pastor Kinyanjui ũhunjagia kũ? Hunjagia kũrĩa Girigiri. Kanitha ĩtagwo Peniel Worship Center. Peniel Worship Center. Ĩĩ. Haya, hena madam wĩ haha. Nĩ ũmũĩ? Madam ũyũ ndĩmũĩ. Nĩ mwarĩ wa maitũ. Ĩĩ. Madam wĩ mwega? Ĩĩ, ndĩ mwega mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. We nĩ wahonokire? Ĩĩ, niĩ ndĩ mũhonoku. Ĩni. Ĩĩ. Mũndũ aikara atarĩ mũhonoku nĩ kuga ũru. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, we nawe wĩtagwo ũ? Niĩ njĩtagwo Evelyn Nyambura. Ĩĩ. No nĩ my brother. O nĩ your brother. Mwaciarĩirwo kũ? Twaciarĩirwo Tiboroa. Tiboroa. Itũũra rĩtagwo atĩa? Thubukia. Koguo Tiboroa nĩ harĩa handũ hetagwo Subukia. Ĩĩ, watonyera harĩa Hirũti-rĩ. Na ningĩ watoka na Hirũti ningĩ wanakorwo ũgĩthiĩ na mĩena ĩyo. Nĩ ndathiĩ kwendia nguo Eldoret. Ĩĩ, rĩu watonya Hirũti, thoko ya Hirũti-rĩ, mũndũ athiaga akahurũka mũtitũ-inĩ ũcio wĩ hau warĩkia, nĩ mũgũnda wĩtagwo Thubukia. Thubukia. Ĩĩ. Mbara nĩ yathirire? Mbara nĩ yathirire kũu biũ. Ĩĩ. Kũu nĩ mwatigirie kagũnda tondũ ndaigua we wĩ Gigiri. Niĩ kũu nĩ ndendetie gakwa ngagũra Girigiri. Ndendia wakwa ndagũrire. No watigirwo rĩu kũu? Kũu nĩ kũrĩ andũ aitũ a tata witũ me kũu, kambuni ciakwa na nĩ kũrĩa nĩkũrĩ. Rĩu Girigiri rĩ, wĩkaga atĩa? Kĩa mbere wa mbere kũhunjia. Wa mbere kũhunjia. Mũgũnda ũcio ũngĩ naguo nĩ ũhandaga kĩndũ? Mũgũnda ũcio ũngĩ nĩ handaga irio. Nĩ handaga waru, mbembe. Na tondũ nĩ njĩragwo nĩ nũngari atĩ kũndũ kũu nĩ kumaga irio mũno na nĩendaga ngũre mũgũnda, nĩ ũhoro wa ma? Ĩĩ, kũndũ kũu nĩ kwĩ irio mũno. Ta hasa mũno harĩa ta ndĩ hetagwo Mbegi. Na nĩ kũndũ kũrĩmagwo nginya na maĩ. Koguo nĩ handũ hega mũno. Bas, nũngari rĩu rĩu niĩ ndĩ sawa. Ĩĩ, no wĩra wakwa ngorwo ndĩ Naivasha, nĩ ndĩ wĩra ũngĩ Naivasha town. Ĩĩ. Nĩ ũndũ mwega. Rĩu rĩ, your sisters. Nĩ harĩ ũyũ? Nĩ sister, mũ sister igana? Makoragwo marĩ erĩ, nĩ harĩ ũyũ na nĩ harĩ ũngĩ wĩ kũrĩa Ndabibi. Ndabibi. Ĩĩ, Naivasha. Ĩĩ. Ĩĩ, handũ hetagwo Gathũndia. Gathũndia. No rĩu andũ anyu nĩ awĩrĩga kuona rĩ? Nĩ ũtwerĩga kuona, nũ ũterĩga kuona in short? Andũ arĩa iterĩgĩte kuona nĩ harĩ anake erĩ a tata witũ na nĩ mĩaka mĩingĩ iterĩte kũmona. Tata witũ etagwo Margaret Njeri. Margaret Njeri. Ĩĩ. Acio anake erĩ. Ĩĩ, harĩ na Simon Ndung'u na Ibrahim Kinyanjui. Ĩĩ. Na rĩu mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ, your auntie rĩ, ũyũ ũgwĩtwo Njeri rĩ, athire kũ? My auntie ũcio etagwo Njeri nĩ kũhurũka ahurũkire 1992 na atũraga kũrĩa gwĩtagwo Maera. Na mbere-inĩ ĩyo atũraga kũrĩa gwĩtagwo North Bukia. Agĩcoka gũkĩgĩa na mbara ĩno ya kĩracia cia Kabila. Makĩharũka kũrĩa Maera. Na kuma Maera nĩ gwacokire agĩthiĩ akĩrwara na agĩcoka akĩhurũka. Okay. Rĩu ciana cia rĩu tata wanyu rĩ, rĩu mũtiacokire gũgaciona rĩngĩ? Tũtiacokire gũgaciona. Kuma hĩndĩ ĩyo tũtiacokire gũciona rĩngĩ. Rĩu koguo Njeri nĩ anyina mwana mamu wanyu? Njeri nĩwe warĩ Ona nĩwe wĩ mbere ya mami. Nĩwe amabatarĩte na mami nĩwe wĩ mbere ya mami. Okay. Njeri nĩwe warĩ mbere akamũrũmĩrĩra mami rĩu. Okay. Ndanyita. Rĩu koguo anake a mamu a tata wanyu nĩ mũterega. Ĩĩ, marĩ anake acio erĩ. Mamu wanyu athire? Nake mami witũ nake nĩahurũkire. Nĩahurũkire. Nĩ ndanyita. Rĩu acio tata wanyu athikirwo mwena wa Maera. Maera. Naivasha. Naivasha Maera. Rĩu na mũkĩmũthika? Mokire mathiko? Ithuĩ tũtiamũthikire tondũ nĩ twakoretwo twacoka Timboroa. Nĩ kwĩrwo mwerirwo? Ithuĩ nĩ kwĩrwo twerirwo. All right. Maũndũ no maingĩ. Ĩĩ nĩguo. Koguo nũ wakuire mbere, nĩ mamu wanyu kana Mami nĩ witũ tata nĩwe wanyu? wakuĩte mbere. Akua egũkuĩte 6. Akuĩte 6 na ithuĩ tũgĩkorwo nĩ twauma na kũu tũgĩtuĩka timborwa. Oh. Koguo rĩu hau nĩho tũtanjokire kũmenya kĩu Ah, kĩarĩ. nĩ ndanyita ũhoro ũcio. Ĩĩ. Alright, maũndũ no mega. Ndũkari nĩ ũkũndehera ageni acio angĩ nĩguo tũkĩhoe na mũtungatĩri. Atigwo mũtungatĩri Ĩĩ nĩguo. tũgĩke atĩ Ĩĩ. na ciana cia your aunt nĩ gũkũhe kanya waranĩrie nacio. Ĩĩ. Alright. We ũratũthikĩrĩria rĩu ndĩrenda gũkũririkania atĩ kwĩna ing'otore ciaku na ing'otore tũrathiĩ tũkĩheanaga rĩu ningĩ tũkũhe ningĩ andũ erĩ tũtigie andũ acio angĩ ana. Alright. Haya. Kamũiria ageni akwa marehetwo. Mwanake ndekuoya. Josephine. Hello. Josephine wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Ũhoro waku? Mwega. Ĩĩ, nĩ wamenya mũraria nau? Ĩ, ndaigua mũgambo kanini. Wĩ kũ? Wĩ mũciĩ? Ĩ, ndĩ nyũmba. Harĩ njanjo ũrathikĩrĩria? Hatarĩ kĩo ũramenya. Rĩu rĩ, Ĩ, na ihenya na ihenya. Nĩ ũgwĩkĩrĩte mbia he 30 38. ĩ, nĩ ndakona naho maita maigana ũna. Ĩĩ, Ĩ, nĩ ũkwendaga mbia kana ndũkwendaga? ĩ, nĩ ngwendaga. Ũrenda atĩa nacio? Ndakwenda. Ngwendaga kũiga wĩra wakwa nĩ kwandĩkwo nyandĩkĩtwo handũ chemistry. Ngwendaga ingĩona icio no cikũnjigana kũiga wĩra wakwa. O wĩna marũa ma chemist? Ĩ, njigĩte pharmacy. Okay, tarora message. Sawa. Na nĩ ndũkahorie. Sawa. No ndũrĩ na mũrika mũici wei? Aca. Ĩĩ, nĩ mũndũ wĩ chemist ndarĩ na mũrika mũici. Aya, nĩ ciaingĩra. Mbeca cigana? 150, 150. Ĩĩ, ciaku nĩ ciaingĩranĩra hamwe. We thiĩ ũige chemist. Kai, thank you Nĩ mũno na twakũrathimĩra. mũrathimwo. Na thimũ mũno. Amina. Aya, mũndũ ũgwĩtwo Joyce Mumbi onake congratulations acio nĩ erĩ. Twatigia andũ ana, koguo na ihenya na ihenya ndĩrenda ũingĩre hau narua narua ũingĩre woe ing'otore ciaku. Njenga njetereire ageni acio angĩ nĩguo tũrĩkie ũhoro. Nĩ tiguo? Alright, ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 3038 account name Kameme amount ĩkĩra ciringi 100. Haya, Nduthi, Probox. Probox. Reke nĩ yagĩthiĩ rĩu. Probox. Hello. Steven, Yes, habari? jambo. Nzuri. Wewe unaitwa Steven nani? Ninaitwa Steven Tenge. Kutoka wapi? Unaishi Kutoka wapi? Netherland. Unaishi wapi? Naishi Kibera. Wewe uko Kibera? Eh, Kuna message umepokea ya how low? sijapata message. Haya, sasa wewe ujitayarishe. Kuna message itakuja ama pengine imekuja hujasoma. Sasa Saturday utakujia Probox, eh? Huko Kameme. Je, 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 je. Hebu rudia tena. Yes, maneno ni hivyo. Ah, ni ndoto. Eh, reke theanĩge nake nĩ gũkena. It's a surprise. Probox oro ũguo. Rĩu rĩ, tata, Eh? ĩra ũrũgame ona kĩrĩa. Ona ndenda ũrũgame rĩu mahinda nĩ makinyire ma kũrũgama. Ndarona. Oh, Eh, ui, sorry, sorry. Nĩ ikare o ũguo. Ũikare oro hau. Ĩĩ. Sawa, ũikare oro hau. Ĩĩ. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo mũtungatĩri. Ĩĩ. Ndĩmũnengere microphone. Nĩ mũtungatĩri endaga gũikara na microphone. Microphone ya mũtungatĩri. Ĩĩ, nĩ ĩraria. Alright. Aya, rĩu twĩ gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na twĩna ageni makĩingĩra oro rĩu na mwena ũrĩa twĩna mũtungatĩri kuma kũrĩa nĩ Girigiri? Nĩ Girigiri. Nĩ Girigiri. Na mũtungatĩri Ngai nĩ akinyanagĩria ihinda. Nĩguo. Nĩ njũĩ nĩ ũhoyaga Ngai. Nĩ hoete Ngai ona matukũ maingĩ. Ĩĩ. Na nĩ hoyaga Ngai ona rĩu. Weraga Ngai eke maũndũ marĩa tũtangĩhota gwĩka. Nĩ njĩraga Ngai akinyanĩrie ciĩranĩro ciake. Ciĩranĩro ciake. Nĩ tondũ nĩ njũĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩhoteka harĩ Ngai. Ĩĩ. Nĩ tondũ na Juthubu hĩndĩ ĩrĩa atũraga athiĩte andũ ao makamwaga. Ĩĩ. Nĩ akinyire hĩndĩ na andũ ao makĩmuona. Na makĩonana. Na monanire Juthubu e sawa mũno. Nĩ monanire e sawa biũ. Nĩ tũkũririkana Juthubu nĩo marĩ a mbere gũkorwo me prime minister na kũu. Ĩĩ, nĩguo arĩ wa mbere prime minister. Ĩĩ. Na Ngai akĩmwambararia. Na Ngai akĩmwambararia. Rĩu rĩ, ndĩrenda ũrie mwanake ũrũgamĩte hau atĩrĩrĩ. Ndĩkĩmwĩta mwanake tondũ no mũthuri. Mũgeithie nĩ ngorwo naniĩ ndeka kaũndũ ke haha kĩmũrie na kĩmũrie etagwo akĩgeithania icio cia bundi. Njĩtagwo Abraham Kinyanjui wa Karanja. Rĩu microphone ĩyo no ĩraria kũu? Kana ĩyo? Ĩ? Ĩ? Mũraigua? Ĩ? Nĩ mũraigua? Okay. Abraham Kinyanjui wa Karanja. Kinyanjui wa Karanja ũkĩrĩ mwega? Rĩu nĩ ũkoretwo ũgĩetha andũ anyu Yeah. kũrĩa mamu wanyu oimĩte. Ĩĩ nĩguo. Nĩ tiguo? Ĩĩ nĩ ngoretwo ngĩmetha. Na ũiguaga moimĩte kũ? Ndaigua mami akĩaria ũhoro wa Timboroa. Timboroa. Ĩĩ. Yeah. Rĩu rĩ, na njĩra nguhĩ rĩ, kĩndũ gũthiagwo oro kahora oro kahora. Amba twakinya ikinya rĩmwe, rĩu rĩngĩ nĩ tũgũkinya oro kahora. Nĩguo. Mũthuri ũyũ ũrũgamĩte haha ta mũgitagwo atĩa? Wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Ibrahim Kinyanjui. Wa glory. Kũnyitĩrĩra mwana ũcio tondũ wa rĩrĩ amaka o rĩmwe. Mwanake ũcio nĩ your cousin etagwo Kinyanjui na mũtumia ũyũ ũikarĩte haha nake no cousin yaku. Githĩ mũtirĩ cousins? Twĩ cousins. Ĩĩ. Na rĩu Timboroa nĩ ũkuonio wega na wonio mũciĩ na rĩu twathiĩ oro kahora ngĩkũheaga kandũ ũcio oro kanini o kanini. At least right now mwanake ũcio nĩ ũkũ ngacibũ citeithire kũ? Kinyanjui ndũkamake. Maithori maya nĩ ma gĩkeno. Ndũkamake ona ndũgetigĩre. Mũnengere gacibũ ona andũ acio angĩ nĩ ũkũmanengera. Na rĩu nĩ ciathira nũngarĩ. Rĩu rĩ, Kinyanjui. Rĩu twĩna Kinyanjui. Twĩna Kinyanjui wa Girigiri. Kinyanjui ũcio nĩ cousin yaku no nĩ arĩ wathe wa maitho no arakuona thĩinĩ wa roho. Rĩu atĩrĩrĩ my sister, mũndũ mwanake ũcio nyitĩte rĩ, no okorwo nĩ ndũramwona na maitho ma kĩmwĩrĩ rĩ, ũcio nĩ wa Nĩ nĩ wa tata wanyu na Ngai witũ akĩrĩ mwega. Rĩu mwanake ũyũ atũrĩte hangaikaga nĩkĩo wona anyitwo nĩ kĩndũ kĩhana ta thitima amba omithio na atũrĩte amwethete tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa rĩu mwagĩthikire mamu wao rĩ na inyuĩ mũtiahotire gũgĩũka tondũ nĩ mwagĩcokete Timboroa atũrĩte amwethete. Nake mũtumia ũyũ wĩ haha ũrũgamĩte rĩ nĩwe nĩ wa kũrĩa rĩu nĩ wakwa mwena wa baba wao. Nĩ wakĩona rĩu Ngai witũ akĩrĩ oro mwega. Rĩu Kinyanjui nĩ Kinyanjui wao? Wa Karanja. Kinyanjui wa Karanja. Ĩĩ. Ũmũthĩ akĩrĩ Ngai rĩu wĩrehete we mwenyewe. Nĩguo nĩguo. Githĩ tiguo? Your long search has come to an end. Sure. Githĩ tiguo? Ũngĩra Ngai atĩa? Ngĩmũcokeria ngatho mũno. Tondũ nĩ ndũrĩte ndigĩtwo. First of all, ndatũrĩte njũĩ auntie ũyũ. Ũguo arĩa angĩ magĩthiĩ kwĩ tata wao cũcũ wao. Ithuĩ tata witũ twakire onake. So nĩ ngũigua ngenete mũno. Nĩ gũkorwo andũ aitũ no marathi monekete. Na ona ndiona mũndũ ona ũmwe wa kuma kũrĩa mami aumĩte. Ũguo na ingĩerirwo njethe kũrĩa mami aumĩte. Ndingĩaheanire rũgano rũngĩ. Rĩu ũramamenya rĩu othe. Tondũ nake Kinyanjui wao? Wambui. Kinyanjui wa Wambui, tata wanyu Wambui nĩ mũtungatĩri kũrĩa Girigiri. Rĩu nĩ egũkũnyita guoko, nĩ egũkuonia kũrĩa guothe andũ anyu kũrĩa othe marĩ. Kinyanjui wa Wambui, ti mborwa gũtigarĩte una una una. Ti mborwa nĩ kũrĩ na tata witũ ũrĩa warĩ mũtumia wa mama witũ etagwo Mbũrũ, na nĩ kũrĩ na mama witũ ũngĩ etagwo Kibe, na tondũ guka arĩ wa atumia erĩ, andũ acio ndarĩ gweta erĩ, ũmwe nĩ Kibe nĩ wa mũtumia ũcio mũnini, ũcio ũngĩ nĩ Mbũrũ, mũtumia wake nĩ mũtumia wa ũcio mũkũrũ, na nĩ kũrĩ na angĩ. Rĩu kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, nyina wa ũyũ rĩ, nĩ harĩ arĩa maciaranĩirwo nao? Nĩ harĩ maciaranĩirwo, hena tata ũngĩ ũtigarĩte na mama ũngĩ ũtigarĩte. Rĩu acio rĩu nĩ wakĩona Kinyanjui maũndũ maku nĩ mokire. Ũmwe aikaraga Njoro na ũcio ũngĩ Ndabibi. Ndabibi. Ĩĩ, acio meho. Kinyanjui? Yes. Mũnengere microphone. Ũraigua atĩa? Nĩ ndĩ mũndũ mũkenu mũno. Tondũ mũndũ ũrĩa andũ ao ndakoragwo na ihoru, nĩ akoragwo na thayũ mũingĩ mũno gũkĩra rĩrĩa ũngĩkorwo ũtarĩ na mũndũ wanyu, atĩ ũngiuga mũndũ nĩwe tũcio nĩ witũ, ũguo mũndũ wao nĩ akoragwo na thayũ mũkĩrĩrĩru. Nĩwona rĩu wĩna tata a mwena ũyũ, rĩu twagĩa tata angĩ. Sure. Ĩni githĩ ti hega? Ngenete mũno Manyarĩ. Ũguo gĩkĩ nĩ kĩama. Koguo na maithori macio marima ma gũkena. Nĩ gĩkeno. Tondũ niĩ ngũrĩte njũĩ ũhoro wa tata mwarĩ wa nyina na baba. Na nĩwe ũyũ. Na nĩwe ũyũ. No andũ megiĩ a mami, niĩ ndirĩ ndona ona maica marĩa ngoretwo ngĩona Ngai. Ndĩ mũndũ mũkenu. All right. Magĩthiaga na mbere, ndĩrenda gũkũririkania atĩ ithuĩ rĩu nĩ kũhinga tũrahinga na ti kuma matikuma magĩthiĩ tata wao. Mũndũ ũgwĩtwo Jano, 1 minute, 1 minute. Na ndĩrenda tu gũkũririkania atĩ ithuĩ rĩu kũhinga tũrahinga na mbeca rĩrĩ nĩrĩo rĩtana rĩa mũico. Ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 3038, account name andĩka rĩtwa Kameme, 3038 account name wandĩke rĩtwa Kameme. Hau hangĩ wĩkĩre ciringi 100. We rĩu nĩwe tũroka kwanũra ing'otore narua narua. All right, ĩyo rĩu nĩyo family yothe rĩu ĩrĩa yuma gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Icio nĩ rĩu nĩ no tũmetire cousins na nĩ mũgũgĩthiĩ. Tiga no rangi ũkĩrĩ mũtungatĩri agĩcamĩte, no nanie nginya mũtemere wa iniũrũ no wa mbarĩ ĩyo. Rĩu we na tata wa nyambarĩ rĩ, nĩ nĩ wĩkĩte wega nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra mwanake ũrĩkũ? Gaka nĩ kana gakwa. Githĩ tiguo? Ũkĩrutĩte wĩra mwega, Ngai ndagĩkũhe irathimo. Amen. Ĩni. Na rĩu rĩ, hatikorwo mahĩtia atĩ mũndũ gwetha andũ acio angĩ a mwena ũcio. Aca, hatirĩ. Hatirĩ. No nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenyana. Ĩni, andũ A mwena mamenyane. ũrĩa na ithuĩ. Tondũ rĩu ciana ciao cingĩgacoka rĩu ningĩ ithiĩ na gũkũ nyamũ girigiri, icoke icemanie nacio ũyũ, ũcoke ũigue atĩ mũrareherwo rũracio na nĩ bamĩrĩ ĩmwe. Nĩ bamĩrĩ ĩmwe. Ũngĩcoka gũthiĩ atĩa tata? Nĩ ti ũru. Kana tiguo mũtungatĩri? Mũtungatĩri rĩngĩ atĩ nginya nĩwe ũranyitithania ũhiki ũcio, githĩ to ũmake nginya ũguo? Niĩ ngĩmaka ngwe, tondũ no make mũtungatĩri rĩngĩ nĩ mwana witũ wanyitithania na mwana wao. Gĩkĩ nĩ ũndũ mwega. Na ithuĩ nĩkĩo tabarĩra ya njanjo twathugundire rĩciria rĩu nĩguo ũhoro ũcio tũke tũũrĩkĩrĩirie. Githĩ tiguo? Na thĩinĩ wa Maraka nĩ ũkũigua yugaga atĩ matukũ ma mũico nĩ agatũma ngoro cia ciana icokerere maithe mao, nao maithe macokerere kĩ? Ũguo nĩguo tũreka. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Hakwa nĩ ndakena mũno. Ngĩcokia Ngai no tũcokie ngatho. Nĩ ũndũ wa Kameme. Nĩguo nĩguo. Ithuĩ kĩndũ kĩrĩa tũngĩenda rĩ, nĩ mũgatũhoyagĩra. Na he mahoya ndirikanaga twahoeirwo nĩ mũtumia akiuga atĩ tũkambata na mwĩrĩ ta Enoko. In short nĩ kuga no Ngai atĩ ithuĩ nĩ tũgũtũranga muoyo. Koguo mũndũ wĩna ũrogi wake aikie kĩ? Aikie rũĩ, tondũ ithuĩ ndũĩ tũnyita. Na nĩ njũĩ nĩ mũtũhoyagĩra, na inyuĩ mũratwarĩria mwĩ kũrĩa mũrĩ, kũrĩa diaspora gũkũ bũrũri-inĩ. Mũthiĩ na mbere na gũtũhoera na Ngai athiĩ na mbere na kwararamia kĩoneki gĩkĩ. Kana tiguo mheshimiwa Nũngari? Ũyũ nĩ mheshimiwa wa kũrĩa Kiambu.